Mwiroreri wa Kameme TV, ngakunyita ũgeni o rĩngĩ tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya Mathaga Maitũ, na tũramũrĩka Peter Wangai, nĩwe mwambĩrĩria wa Goldenscape Trees Africa. Nĩ kambuni ĩkoretwo ĩkĩhanda mĩtĩ icigo ciothe cia bũrũri nĩguo gũtigĩrĩra mĩtĩ nĩ yakũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hihi we nĩ ũrahanda mĩtĩ? Hihi rĩa mũico wahandĩte mũtĩ kwarĩrĩ? Ona hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na mbura, hihi nĩ ũhandaga? Tũgĩcokereria, Wangai, no korwo watũgwetera ũhoro wa gũkorwo ũhandĩte ĩka 5,000, ta tũthathaũrĩre ũhandĩte atĩa, tondũ ĩka 5,000 hihi nĩ gĩcigo kĩnene mũno. Ĩka 5,000 nĩ gĩcigo kĩnene mũno. Hingo ĩrĩa ndonire ndĩrenda support ĩrĩa ndĩraheo nĩ andũ bũrũri mũgima, nĩ ndonire I need professionals, nĩ ndĩrenda ataaramu, na nĩ ndathire ũguo ngĩanjia kwandĩka andũ metagwo foresters. Foresters nĩo makoragwo mathomeire ũhoro wa mĩtĩ, na nĩ ndamarehire, ngĩmera ũrĩa ndĩrenda na ngĩmandĩka wĩra na tũkĩanjĩrĩria wĩra. Rĩu foresters mathiĩ mũgũnda nĩ mahotaga nginya kũrora mũtĩ ũrĩa ũngĩhota kũhandwo kũu. Twathiĩ mũgũnda waku, ũndũ wa mbere twĩkaga, twambaga tũkoya tĩri, tũkoya tĩri wa mũgũnda ũcio na tũkaũrehe Nairobi na tũgathima, nĩgetha rĩu after 3 days tũgũtũmĩra report, nĩgetha tũgĩkwĩra nĩ mũtĩ ũrĩkũ tuona ũngĩhandwo kũu. Twambe twambie na mĩringamu. Ũndũ wa mbere, mĩringamu ĩkoragwo ĩrĩ species 700 ĩrĩa yũĩkaine, mĩthemba 700. No rĩu ithuĩ gũkũ kwa Goldenscape Trees Africa tũndiraga na mĩthemba ĩtano kana ĩtandatũ. Mĩthemba ĩyo ĩtano kana ĩtandatũ nĩ tũrĩkĩtie kũmenya customer angĩkorwo arĩ na mũgũnda everywhere in the country, species icio, mĩthemba ĩyo ĩtano kana ĩtandatũ, hatikwaga mũthemba ũkũhandwo o kũndũ o kũndũ o kũndũ o kũndũ o kũndũ. Rĩu ithuĩ ũrĩa twĩkaga na ma foresters, after twandĩkanĩra contract na customer, tũmatũmaga kũu, tũkoya mĩtĩ ĩno itũ na tũgagĩthiĩ tũgakĩmahandĩra. Ũndũ wa kuga nĩ mĩtĩ ĩno itũ, mbegũ, andũ no meyũrie tũrutaga kũ? Mbegũ tũrutaga kũndũ gũkũ gwa thirikari, gũkũ gwĩtagwo KEFRI, tondũ kũu nokuo kwĩna mbegũ iria njega. No nĩ tũreciria tũgĩthianga ũguo ta kambuni private, ona ithuĩ nĩ tũgũkorwo twĩna macini icio cia kũhota gwĩthondekera mbegũ viable na mbegũ cigũkũra wega. Tũrĩ o hau rĩ, tũtanamba kuma nja wa mĩtĩ ĩno 5,000, ĩka 5,000, ndĩna ĩka yakwa ĩkomete kũndũ na ndirĩ ũndũ ndĩreka, njetereire hihi mũgũnda ũyũ nĩ kũrĩgĩa value wambambatĩre, na hihi no nyende gũkorwo nĩndaigua rĩciria rĩu no rĩndeithie, ingĩka atĩa? Twĩna obici citũ haha, site office twĩna cio haha Rwakabete. Mũndũ okaga obici, arabu ũgatwĩra ũrĩa ũrenda, ũgatwĩra nĩ mĩtĩ ĩrĩkũ ũrenda, tondũ maita maingĩ nĩ ũkuona mũndũ agĩũka, kũrĩ amwe makoragwo makĩmenya mĩtĩ ĩrĩa marenda kũhanda, na kũrĩ amwe makoragwo matoĩ, na kũrĩ amwe maugaga tũtingĩenda kũhanda mĩringamu mũgũnda witũ, no at the same time mũndũ ũcio nĩ arenda mĩtĩ ĩyo ĩkorwo ĩhana tarĩ investment. Mĩringamu nĩ ĩkũraga na ihenya because mĩaka kuma 5 nginya mĩaka 8, mĩtĩ ĩyo nĩ ũgũkorwo ũkĩgetha na nĩ ũgũkorwo ũkĩona o ĩka nĩ ũgũkorwo ĩgĩkũhe mirioni 4.4, ũgũkorwo ũgĩkinya mirioni 4.4, tondũ ma foresters maya maitũ twĩkuoya project yaku. Kĩrĩa twĩkaga, nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo management, na rĩu management itũ ĩkoragwo ĩrĩ no ngwĩre ũngĩhanda mĩtĩ rita rĩa mbere, yothe ndĩkũraga yothe. No mũhaka gũkorwo nĩ kũrĩ ĩmwe ĩroma kana ĩmwe rĩngĩ ĩna shock na ndĩnakũra. Nĩ twĩkaga kĩndũ twĩtaga replacement. Replacement ĩyo twĩkaga free of charge, nĩgetha tũhakikice atĩrĩrĩ, mĩaka ĩyo 8 ĩgĩthira, okorwo twahandĩte mũtĩ mũgũnda waku mĩtĩ 1,300, at least wĩna over 90%, over 90%. Tũraria ũhoro wa mĩtĩ 1,100, neyo nĩ mĩtĩ ĩrĩa mĩega biũ, mũtĩ ũngiuma ciringi 4,000 o mũtĩ. O mũtĩ. Rĩu customer oka haha ũguo, rĩu nĩguo Tũthiaga tũmũtwarithĩtie ũguo na tũkamenya kwanza mbere nene mũno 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 kwanja mũgũnda wake ũrĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya, nĩgetha rĩu ona tũkĩmwarĩria nĩ tũrĩmenyaga nĩ mĩtĩ ĩrĩkũ purposely tũngĩhanda kũu. Tũrore ũhoro wa thirikari. He hĩndĩ tene tarĩki 1 mweri wa 5 mũthenya wa Labour Day wakoragwo arĩ o mũthenya onaguo wa gũtigĩrĩra andũ nĩ mahanda mĩtĩ yatongoragio nĩ thirikari. Ũhoro ũcio hihi nĩ ta wathire ũkĩgondera, tũtiguaga igongona rĩratongorio nĩ thirikari rĩa kũhanda mĩtĩ. No nĩ ũkuona thirikari ĩrĩ ya bũrũri ĩrĩa nene kana thirikari cia kaunti ta ireka ũrĩa kwagĩrĩire na iranyita itemi rĩega gũtigĩrĩra mĩtĩ nĩ yahandwo ũrĩa kwagĩrĩire bũrũri wothe. Reke njuge thirikari nĩ ĩgeragia o harĩa yahota, no rĩu maũndũ marĩ ma thirikari onawe nĩ ũkĩũĩ nĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno mũno, ĩkamũira ũkinyĩrĩre rĩu nĩ mwathiĩ nĩ mwahanda mĩtĩ. No andũ ta Kenya Forest nĩ tũmonaga nginya TV-inĩ, nĩ tũmonaga makiuga o mũndũ na kũrĩa andũ ma volunteer mahande mĩtĩ. So ithuĩ tũrĩ ta Goldenscape Trees Africa tũkĩona no tũrage nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe, andũ tũmere mahande mĩtĩ ĩrĩ ta investment, arabu tũcoke o ũguo marahanda mĩtĩ nĩ environment conservation. Rĩu ndĩrenda tũrore ũndũ ũngĩ, tũkĩre haha tũrĩ, tondũ ndĩrona gũkũ guothe kũihũire mĩtĩ rĩ, rĩu tuone gĩcunjĩ o kĩnini tu nĩ mĩtĩ mũthemba ũrĩkũ na ũrĩkũ ũhandĩte hihi, na ũgĩtũtarĩrie wega wa ũyũ na ũru wa ũyũ, tondũ ndakĩhota gwĩciria atĩ ndahota kũgũra mĩtĩ thiĩ ngahande gwakwa, ona ngĩroraga marĩa matũrigicĩirie atĩ nĩ wa biacara, no weterere mĩaka 30 50 ũngĩkagimara, nĩ ndathire, na hihi ndahota gũkĩgũra ũngĩ ngĩciria nĩ mũtĩ ũngĩndeithia ũkorwo naguo thoko yaguo ndũrĩ. Mwĩroreri wa Kameme TV, ndĩrenda twĩke o ũndũ wa mwanya, tũkorwo tũgĩũkĩra haha, tũkorwo tũkĩrora ĩmwe ya mĩtĩ ĩrĩa ĩhandĩtwo gũkũ kwa Goldenscape Trees Africa nĩ Peter Wangai, nĩguo akorwo agĩtũtarĩria hihi ũyũ na ũyũ nĩ mũthemba ũyũ, ũyũ no ũhande kũna na ũyũ ndũngĩhanda kũna. Koguo twarana naniĩ nĩguo tũkorwo tũkĩyonera mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ gũkũ. Ũyũ nĩ mũbaũ wĩtagwo mũbaũ ũrĩa wa white. Ũyũ ũhandagwo kũndũ kwĩna heho ta Nyandarua nĩ ũkaga wega mũno, arabu ona kũndũ kũrĩa kũmũ rĩ onaguo nĩ ũkaga wega mũno, tondũ nĩ tũgĩkĩte test na nĩ tũkĩwonete nĩ ũhotaga gũikara ũtomĩte ona gũkĩra ĩmwe ĩno ĩkoragwo ĩrĩ ya rangi wa red. Mũndũ kĩũria kĩrĩa hihi angĩyũria rĩ, nĩ ũteng'eraga ũkĩringithania na mũbaũ ũrĩa ũngĩ, nĩ ũrĩkũ ũteng'eraga na ihenya harĩ gũkũra? Reke tuge mĩbaũ ĩno rĩ, nĩ ta ĩthiaga ũndũ ũmwe, no rĩu nĩ harĩ ĩngĩ ĩtagwo hybrid, ĩtagwo cloned eucalyptus. Ĩyo mĩaka 5 mũtĩ ũcio nĩ ũgũkorwo ũkũrĩte. Ĩno nayo nĩ mĩtũ? Ĩno nayo rĩ ĩtagwo whistling pine, andũ aingĩ maũĩ kacorina. Nĩ wa ũthaka kana nĩ wa biacara? Ũyũ nĩ wa mbaũ, tondũ ũyũ ona ũkũraga mĩaka 10 mũtĩ ũyũ nĩ ũkoragwo ũrĩ mũkũrũ, na mbaũ ciake nĩ hardwood. Mũgĩkaga na mbegũ mũkamba gũita handũ kana mũciambaga gũciĩkĩra maratathi-inĩ maya Twambaga tũrona gũcita gũkũ? handũ, twambaga gũcita handũ tĩrĩ-inĩ, kana ona tũgacita thĩ, arabu tũgacoka ciakũra, cia germinate after 2 weeks, tũgacoka rĩu tũgacirehe maratathi-inĩ maya. Ũyũ naguo wĩtagwo mũkĩma, onaguo ũkoragwo ũrĩ o wa mbaũ, no naguo nĩ ũgĩikarangaga mũno tondũ ũkĩninaga mĩaka 15. Mũndũ agĩrĩire kũrora kĩ akĩgũra mũtĩ? Kĩrĩa mũndũ agĩrĩire kũgũra rĩ, nĩ kũndũ kũrĩa ũragũra mũtĩ, kana idea ĩrĩa wĩnayo ya kũgũra mũtĩ. Tondũ ĩno nĩ mĩkorobia. Ĩno Hena mĩkorobia ĩgĩte na ngumo ta ndegwa ndũi. Ĩno nĩ mĩkorobia, no rĩu tũtimĩciarithanĩtie. Kũrĩ ũndũ ingĩhota kũmenya ũyũ nĩ ngirĩndi ĩna kana nĩ mũthemba mũna, na tũraria ũhoro wa mũtĩ ũmwe mũkorobia. Ũtoĩ rĩ, ndũngĩmenya. Rĩu no mũhaka hakorwo wĩna mũtaaramu ũrakwerethera. Agakwerethera ũyũ nĩ ũrĩa mũciarithanie, ũyũ nĩ haci, ũyũ naguo nĩ fulte. Ĩno nayo? Ĩno nayo ĩtagwo mĩthithinda. Ũyũ wĩtagwo cypress, naguo ũkũraga within 15 to 20 years ũgakorwo ũrĩ mature. Ĩno nayo nĩ ĩrĩa pine ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo Pinus pachura. Ũyũ naguo nĩ Mĩcina. Ĩni. Ũyũ naguo ũkũraga within 15 20 years ũgakorwo wĩ mature. Na hihi kwĩ mũndũ hihi wĩciragia ahĩtũkĩra haha ũguo akarora mũgũnda ũyũ wĩihũire mĩtĩ, akona ĩno nĩ mburoti cigana ũna ingĩrũgamĩte haha. Nĩ value ĩrĩa yumaga mĩtĩ-inĩ rĩ, no ũringithanie na value ĩrĩa hihi ĩngiumaga na nyũmba, tuge nĩ nyũmba cia gũkomborithia. Reke njuge atĩrĩrĩ, kũrĩ na notion ĩno ndĩrageria kũhũrana nayo Kenya. Kũrĩ andũ mũndũ ona tũbeca, athiaga nĩ tuge for example kũndũ ta Rwaka, agathiĩ akagũra mburoti ya mirioni ta 8, na agaka. No ũngĩrora in the real sense, mbeca icio ũngĩoya ũthi ũgũre mũgũnda, ona ũgũre ĩka ta 100 na kũrĩa gĩcagi-inĩ, ũcoke ũhande mĩtĩ, o ĩka ĩmwe ĩkũnengere 4,400, icio na nĩ mbeca ũngĩoya na ũke na ũke na ũgũre mburoti ĩyo Rwaka na wake ona ũtekũrũgama. Andũ marauga gũtirĩ na mawĩra. Nĩ ũretĩkia ũguo ũkĩroraga ũrĩa gũkũ kũhana? Reke njuge atĩrĩrĩ, ona niĩ ndirĩ ndandĩkwo nĩ mũndũ wĩra. Ndũrĩ warĩhwo? Ndirĩ ndarĩhwo nĩ mũndũ. Wĩra wa obici ndĩraũmenyire ndĩna wakwa. Ndirĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanjĩra atĩ at the end of every month kwĩna salary. Niĩ nĩ ndanjirie kwĩyandĩka. Ũguo andũ arĩa marauga atĩ gũtirĩ wĩra rĩ, ngwĩciria kwĩna opportunities nyingĩ mũno cia kũ explore, na ũguo nĩguo tũrathiĩ tũkĩgeragia gũbundithia andũ, gũbundithia andũ ũhoro wa mĩtĩ, okorwo nĩ ũhoro wa kũrĩma, tondũ nĩ ũkuona mayuthi maingĩ ũrĩa mekĩte rĩ, monaga kũrĩma tarĩ ũthĩni. Andũ aingĩ monaga nĩ gĩko. No ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ no arĩrĩa, na ũndũ wa mbere ũkoragwo ũrĩ kũrĩa. Ĩ nĩgetha ũkĩhote gũthiĩ kumagara gũthiĩ gwetha mbeca ingĩ cia mahũthĩro marĩa mangĩ. Hihi nĩ mĩhĩnga ĩrĩkũ ũcemanĩtie nayo hĩndĩ ĩrĩa ũkoretwo kuo? Hihi challenges nĩ ta irĩkũ? Challenges nĩ cikoragwo ciĩ nyingĩ ũhoro-inĩ wa kũhanda mĩtĩ ĩno, tondũ nĩ ũgũthiĩ ũgakora mĩgũnda ĩngĩ, nĩ ũgũkora client nĩ arakwĩra, customer nĩ arakwĩra ndĩrenda mĩtĩ, no rĩu mũgũnda ũcio wathiĩ waũrora rĩ, nĩ ũkuona mũgũnda ũndũ wa mbere ti mũirige, na mũgũnda ũndũ wa kerĩ rĩ, ndũrĩ na maĩ, tondũ angĩkorwo nĩ investment ya mĩtĩ ũreka rĩ, no mũhaka ũkorwo wĩna plan ya maĩ, ĩ nĩgetha mĩtĩ ĩyo ĩgĩkũrange na ihenya na mũgũnda ũirige na caretaker. No rĩu nĩ ũgũkora andũ aingĩ maugaga mĩtĩ no kũhanda, no rĩu nĩ wamenya wagĩrĩire nĩ angle ĩrĩkũ ũramĩrora nayo. Ũndũ ũngĩ nĩ termites. Mĩena ya Western tondũ nĩ tũhandĩte mũno, na mĩena ya Embu kũndũ gwĩtagwo Kanyarĩrĩ, kũu twĩna ĩka kuma 20 tũhandĩte kũu cia andũ, nĩ ũgũkora kwĩna termites. Termites nĩ cithũkagia mĩtĩ mũno kwanza tũrĩ tũnini. Onokorwo nĩ gũkorwo na preventative measures, that is another challenge that we have. Alafu education, middle class, aya marĩ maobici aingĩ, andũ aingĩ matiũĩ atĩ no ũhande mũtĩ ũcio na bakũnengera school fees ya ciana ciaku, ũtware ciana cukuru, tondũ angĩkorwo wana Njoroge ĩka ĩmwe nĩ gũkũnengera mirioni inya rĩ, point four rĩ, ona ũngĩhanda weterere mĩaka 8 rĩ, ona ũciare Mwana kahĩĩ, wanu agĩkinya mwana arĩ eight. wanu agĩkinya 8 rĩ, fees yothe ya form 4 nĩwarĩkia, nginya form 4 rĩngĩ nginya university nĩwarĩkia. Nĩwona rĩu nĩ ũkuona ũhoro ũyũ wa mĩtĩ andũ arĩa maũmenyete mũno rĩ, nĩ arĩa marĩ kũrĩa igũrũ, politician amwe nĩ ũkuona nĩ moĩ ũhoro wa mĩtĩ mũno, na andũ arĩa marĩ kũrĩa randa ciria cia kũrĩa igũrũ, no aya marĩ gũkũ thĩ gũkũ matirekĩrĩra ũhoro ũyũ, matirekĩrĩra, o moĩ ũhoro wa real estate. Na ũngĩka mathabu ta ũrĩa ngwĩrire, real estate ndĩngĩkorwo ĩna mbeca, tondũ kuma hingo ĩrĩa ndanjirie wĩra ũyũ kuma 204 nginya thaa ici, gũtirĩ mũndũ ũrĩa woka kũnjĩra atĩrĩrĩ, mathabu maya wĩkĩte ma gũ compare real estate na mĩtĩ tima, gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka, either publicly or privately. Mĩaka ndũrĩte cumbĩ mũno. What next for you? Nĩ nyendaga mũndũ akĩ invest, tondũ this is an investment ya mĩtĩ. Njũkĩte ngakwĩra, ndĩrenda tũhande mĩtĩ gwaku, na ngakũ convince tũhande mĩtĩ gwaku, thutha wa mĩaka 8 wone mirioni 4. Andũ aingĩ nĩ meyũragia atĩrĩrĩ, mĩtĩ ĩno mũratwara kũ? I'm coming up with an industry ya gũthondeka furnitures, ya gũthondeka maratathi, na ya gũthondeka indo iria ingĩ ciothe ciumanaga na mbaũ. Another thing, I have other people on board maumĩte China. Ũkonaga nĩ marenda kuma container 100 cia 40 foot container cia mĩtĩ, cia mĩtĩ, ndĩmarutĩre gũkũ ndĩmatwarĩre kwao China. Wĩna capacity ĩyo? Ĩyo capacity ti thaa ici. Ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa mahinda maku no na gĩthomo kĩrĩa wakorwo ũgĩtũthomithia kĩgiĩ mĩtĩ na gũtuonithia atĩ no tũthũkũme ona tũhandĩte mĩtĩ na ndĩrabatara maũndũ maingĩ gũtinda kũramata. Mwĩrori wa Kameme TV nĩ weiguĩra, niĩ Njoroge wa Kĩmani ndirĩ kĩndũ nguongerera kana ndutandute, no nĩ wathoma atĩ mĩtĩ no ĩgũteithĩrĩrie kĩmũhuko ona gũteithia marĩa marigicĩirie. Ũgarũrũku wa rĩera ũkorwo ũgĩcenjia, ũrĩa mbura yauraga tene mweri wa 4 na mweri wa 10 no rĩu ĩraura Januari mweri wa 4 gũkara, macio mothe makorwo makĩgĩa kĩhonia no nawe mũhuko waku mabataro maku ũrabatara ihinda inini ũgakorwo ũgĩkĩgĩa na maciaro ma mĩtĩ yaku. Na hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra ya mathaga maitũ tuma na Peter Wangai wa kuma Goldenscape Trees Africa agĩtũtarĩria maũndũ ũrĩa magĩikarĩte na thabarĩ yake ĩrĩa akoretwo agĩka na nginyagia rĩu nĩweiguĩra ahandĩte ĩka 5,000 cia mĩtĩ. Hihi we ũhandĩte mĩtĩ igana? Raria thayũ.